Mwanake ũrĩa ũĩkaine mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na ũrĩa andũ aingĩ makoragwo makĩarĩrĩria o mũthenya gwakĩa gwatuka na nĩ ũndũ wake gũgĩkorwo akĩyumĩria kũndũ guothe ategwĩtigĩra arĩ na courage mũno, akĩyumĩria ekĩrĩte nguo cia atumia, mwanake ũrĩa wĩĩtaga Official Kinuthia, na makĩria kũrĩa mwena wa TikTok kũrĩa akĩonanagia mũtũrĩre wake oro hamwe na gũgĩkorwo akĩ dance challenges itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo agĩtuthũra gĩcanjama na ndereti hiũ na gũtiga nenda cia ũkinyanĩria igĩakana mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa agĩkorwo akĩ post hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ matigwo magegete mũno mategwĩtĩkia, aingĩ nao makĩmũria ciũria nyingĩ mũno kuona gwa kahinda karaya Kinuthia akoretwo akĩũrio nĩ andũ atuĩke wa kũ declare auga we kana nĩ mwanake ona kana nĩ mũirĩtu, kuona andũ aingĩ meciragia atĩ nĩ mũirĩtu atĩ tondũ we nĩ agĩkagĩra nguo nginyagia official functions ta kũrĩa tũrakĩmuonete kũrĩa State House kũrĩa content creators maragĩtĩtwo na nĩgetha gũkorwo makĩ launch mbeca iria irĩkoragwo ikĩ support talent na iria iretagwo talent hela. Na mũthenya ũcio twakĩmuonire ekĩrĩte thuti thaka mũno na nginyagia agĩthondekwo njuĩrĩ akĩhana mũtumia, ona ndeto ĩyo nayo no yagĩkorirwo ĩgĩtuthũra gĩcanjama mũno, aingĩ makiuga atĩ rĩu nĩ kahinda mawatho makorwo magĩkĩrwo atĩ andũ matige gũthiaga magongona o ũrĩa mekwenda. Na mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo agĩtuthũra gĩcanjama kĩngĩ rĩrĩa agĩkorwo akĩanĩrĩra akiuga atĩ nĩ arakĩrĩgĩrĩra kana. Nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria makĩria kũrĩa mwena wa Instagram nĩkuo akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno na akorwo akiuga I can't wait, akorwo agĩkĩra emoji ĩyo ya love oro ho na ya mũtumia akĩrĩ pregnant na arĩkia na kuga I'm in tears. Andũ aingĩ mũno magĩkorwo magĩitĩka thĩinĩ wa comment section, aingĩ na mawoni mao matiganĩte. Ũmwe ũretwo Raw akĩambĩrĩria na kuga congratulations it is a baby girl. Ũngĩ nake ũretwo Sarah akorwo akiuga what to see Wajinga. Ũngĩ nake ũretwo Kadi akorwo akiuga KFC na banga na pizza is about to be delivered. Nake Agi the dance queen akorwo akiuga taxi yako hata sio 30%. Wambo nake agĩkorwo akĩmwĩra hehe Kinuthia wewe uenda washroom gani? Uyo akĩenda kũmenya hihi Kinuthia agĩthiaga washroom irĩkũ rĩrĩa ũgĩthiĩ mbere ya mũingĩ kuona athiaga kũndũ guothe agĩkĩrĩte ta mũtumia. Ĩndĩ Kinuthia ndanagĩkorwo akĩmũcokeria. Na tũgagĩeterera hihi tũkĩone kana nĩ ma ona kana nĩ maheni. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kaĩ nĩ mũcano wa Arakenoshie.